Gen Z tondu Gen Z yaumirite niguo kugie na mogaruruku matiganite no hindi iria kuonekire hindi iria thirikari onire kamweke ga kwaraniria na Raila ni hohokire uhoro ucio riu ni ugikinye hau na maraniria niguo gwatuikire Raila ndaririe uhoro wigi abduction na ni ciahanekire nyingi muno na maundu macio akihana katara maririria ni tondu ni ingira thirikari-ini na koguo andu aya metagwo Gen Z kwa ihinda gatonye makoretwo makiyuria is Raila for us or against us mwena witui kana mwena wa thirikari maundu maria turauga ni aramayukia kana ndaramayukia na koguo nake ni athakaga game ya riri reke onani ngorwo ngioneka kadi mwena wa andu aya tondu ndirona atiriri kario makauga githurano-ini gia 2027 tario marauga uria uteti uguthie na mbere na andu aya no macenjie dynamics cia siasa uria ikoretwo igithakwo miaka mihituku ya ithurano koguo ni ndaa guthaka karamenda ni game arathaka gukorwo ndarenda gute tumita constituency ino etagwo ya Gen Z ni arenda kumonia ona ndi thirikari-ini ni no ndiramuririkana na nikie kuga atiriri mutongoria wa bururi ona ukiugaga ni wagia na undu wa kuherari no wa seek forgiveness ri maundu maya mothe ri nawe ika undu wa kuonia Gen Z atiriri you are sincere kiu no kionereria gia gukwira atiriri ona Raila ndarona sincerity ya apology ria ni tondu waki ni aramwira rumaniriria apology ona kaundu na cieko rumaniriria na cieko menya atiriri tondu ni werire mutongoria wa bururi wiriga guku bururi-ini ukimwira atiriri maundu macio ni mathirire ni nderaga aria nderire aria mekaga maundu macio ma undu ucio ndukanoneke bururi-ini tondu waugire uguo ri na ni kwahanekire ri acio mahanekeirwo ri ni ati ungika uguo niguo baba arauga arauga atiriri kionanie na cieko atiriri munene thirikari ino ndi thiini wayo ri it is concerned na family iria ciagitirwo aria matihirio ukimarore na njira imwe kana njira iri ingi na riu nirio riu hau niho ndirakwira atiriri baba arenda guthaka undu Gen Z ikuona atiriri ndi hamwe na inywe for him ni win kana ni kindu aretha politically ndagagikorwo arinja uririkane tutanakinya uhoro wa Gen Z ri Raila niwe wari iguru bururi-ini iguru rigie no ungi no option no kwa ihinda riri Raila ni undu wa kuingira thirikari-ini ri uririkane ni kuri Akaronzo ni kuri Matiang'i na ni kuri Gachagua ukirite no wanyita koguo riu ni arona atiriri aria no maiye confidence ya Gen Z ingiaga kwaria ciegie Gen Z uria kwagiriire koguo ni kuona arona kuri gicunje kia Kenya ingite ingiaga gukorwo ndi sincere to the president. Haya ke tuthie ndetwenge ni twarikia maundu macio anga baratha hau ni etikaniria na ndirenda kwambia nayo wakiri tondu ni turaiguire tugiagiririkania Gen Z atiriri yes itici ciothe kiu kina Raila gukorwo thirikari-ini na andu aria mathurirwo katasi Raila gwitwo thirikari-ini othe membirire iguru cia Gen Z acio makuire. You remember horo uyu wa Raila kuona giti wonekire hingo ria Gen Z kumari kwari na uprising na hingora gwakuagwo na hingora kwari na abduction koguo you cannot purport o we mwenyewe woniria giti through thakame ya ciana icio ucoke ukeuga marihu na wewe na giti ni kuri oraria riu wahuna ugithebea nigu raiga marihu na wigitige wonire ni undu wao it is not possible koguo mundu gwitwo Raila ti sincere so he is the president on a president apology do you gatriri okorwo Nero wathi cira muheta ndire mutumia gathi cira gacirwo ta ndurenda gwitikira ni wataritwo ni andu anyu mundu rumendetikagira wakiuga muthia kaiga oko niguo basi ni ndakehera nona todo hodire kiugo if eti oko niguo basi ni ndakate ndakehera but mwagi wonu kuga atiriri na kuringana na mutungatiri uria wa mahunjagiria muthenya ucio kuria prayer breakfast ni ameria kindu kia mbere ni kwamba ku accept ati ni wihititie uge biu ni nditikirite ni njikite atia ni hititie na njira iria ya mapio ya gwitikira ni hititie ni kwamba gutiga gwika uguo wanyita riu uraiga ati ndakehera na ugacoka ugatuika ati thutha wa thiku igiri ni wanyita mundu watwara cero ati ni undu wa guthondeka website ya guguteithia we
you know uraigo na guoko guko na guoko ngena guko kureko ungi it doesn't make sense kogwa andu ati sincere at all akone tukaheranira hindi imwe no ko tukakinya ha kuheranira tondu andu maguraranirie muno no ko riu tugathondeka mutaratara tore wa South Africa ora ndaiguaga mbere witikire mari na truth justice tondu na tukiugaga ni twahera mutumia uyu wateire mwana wake no iguna ngora atiriri aigo tugathii kuheranira tukiheranira uririkane haria twari handu hamwe andu aya ODM maiga thirikari ni njuruwe tu hakuheranira moka na helicopter mahunete kumoro mahitine mariku tutigakorwo twi on the same level tukiheranira magakorwo ni matu president bai tukinya haha turaheranira na turokohanira amwe membere yari angi kogo hewe mako maimite dining masoka mako maimite tuheranire iru maimite ko mena honi wona in fact Raila kiria kiratuma ona dress iria kiramuikiriria kwenda tarenda kwaririria uhoro wa Gen Z ri ni tondu ni aretigira ni arona ugwati wa gukorwo riu mundu gwitwo Matiang'i mundu wa area yo yake ya Nyanza ni aroneka ta ikinya rimwe mbere yake na kuraihu muno na andu ni ta meheretie loyalty ya okuma kuri magatwara kwi andu ta Matiang'i na ndreciria ugwati ucio wa giciasa wa 2027 nigo ratuma Raila ende kwiyendithiriria kuri ayuthi na njira yo ya kuga ati ni macompensate aria makuire ni macompensate aria magurarire hindi yo ya mirurungano no ririkane ona hindi ya Raila aheo opportunity ya guthondeka thirikari erwo atware ma CS matano hatiri mujenzi atwarire erwo atware ma permanent secretaries gutiri mujenzi arandika wira koguo hatiri undu ungiuka uge ati Raila ni aramaiguira tha ni tondu wa maundu mau na Gen Z za yareke ngwire gatonye mena ugi munene muno ni wayorona maragia thirikari makona njira iria huthu muno ni kumoya na kumaikia thiini ugi ucio matirenda ku adapt mawekere thirikari ni umateithie no ni marenda kuhuthira hihi kura ciao mathie na mbere na gutindika guikara kwa thiini wa thirikari after 2027 okay ongiona muno Raila akirehe thina na kiambia kurehe thina kwanja mbere ya function ya national function hega thiri gake arenda gutegura he handu he tuindo twake tuhatite thirikari ni kabara arenda kwambia nigetha indo iteguke aya wakiri turaiguire mutongoria tuge ni mutongoria tono mutongoria wa Party leader ni chairman kana chairperson wake makia UDA riu ni arambiriria gukaya wakiri ungi aranjirire gukaya ni megukayanga uyu no haria korwo no wambiriria gatheti nayo ndone kiuga kiama kia UDA ni kiama kina mwaki na miaki no riu kiria turona mbere turonaga ndogo ri twambiriirie kuona nembe cia mwaki ni wambiriirie gukira andu amwe mageciria gutire thina no gukorwo cecire barire ni kuona arona kuria macinani ni mbere ni muingi he mwanake ho wa kuria Manyata nake ni aroneka ni amatindikite biu ngaigua ngano kwa kiende giti kia gavana hihi ceciria karora kona ndikahota gucoka tamu ya keri nyambie gucaria kaundu ga guthondeka kiundu gia kurina kiui ni ugutwira woni waku kana gukorwo ni ma kuria iguru ni kuhinge njira ciothe riu akona hatire handu hangi no nyambirie kuririra muingi-ini to wendere ni ndaiguire Gachagua ambia kuririra muingi-ini ndamenyire ndamenye kuri iguru ni guthiru itondu wina speed ero raririra muingi-ini atia woni waku maundu-ini maya. Thank you muno bana Gatonye. In fact, one of the things Sicily ni my age mate da twari college almost around the same time na ari very active at college no ngirora maisha make nio yakite muno giciasa tondu ona tene ari twang akoragwo ari kiama gietagwo youth agenda nicio ciarehaga mogaruruku riu ria kwari thirikari ya Moi na nicio ciarwagirira Gen Z mararwirira niko Gen Z ni age yao nao ni kwari age yo ringi mbere so that tutikaciragie age no ni mbere gukorwo ri age no hane matagitagwo Gen Z metagwo maundu mangi na maki no miakeo yakiri ho yes as active but ni agiokite yakite giciasa na maundu macio mothe ni urikanaga ri function ya Charity Ngilu makorwo mari nake na githii uguo nginya kioya gite kia bunge na riu ni governor. It's a long history yake riu haha haria ariri ni haria hetagwo na ritwa ringi Crossroads ukorwo atiriri we niwe chairman lady wa UDA na UDA kwanyu kuria wewe governor ndiraiguo na hagakinya atiriri an unfortunate incident can happen at president wa bururi uria riu noe boss waku kiama-ini noe party leader waku agoka gwaku
aikaire hau na maikaire na mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta riria nikana mari mathiko was it a bario kana kido takibugo event yari ku so sorry it was consecration ya a Catholic bishop Gushiria niguo mutongoria wa bũrũri akaugĩrĩrio we hau nĩ gũkoragwo kĩhũpũ atĩrĩrĩ gatonye atĩ wĩ chairman wa UDA at least ona kĩama kĩu gĩkorwo gĩthirĩte hinya thĩinĩ wa kaunti yaku rĩ harĩa haku mũciĩ rĩ haku mũciĩ no ũhote gũkorwo wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo mobilization njega ũkahingĩrĩria andũ arĩa ũĩ ati a kĩama gitũ na kũu nja ũgetha arĩa a kĩama gĩkĩ gitũ na support ũkamarehe hau magatuĩka nĩo me igongona-inĩ rĩrĩ it does not matter as long as nĩ igongona rĩrĩ okorwo nĩ president nĩ possible gwĩka ũguo igongona rĩa kanitha fair enough you use your means nikio you see nĩ igongona rĩa kanitha no nĩrĩgĩũkirwo nĩ ateti nginya we na president na former president na acio angĩ othe it is upon you point ĩrĩa ndĩrakĩgeria kuga nĩ atĩrĩrĩ hau nĩho thĩna wake wambĩrĩirie thĩna wake wambĩrĩirie hau na andũ othe nĩma-identified thĩna ũcio tondũ nĩũririkana deputy president after that akĩũria atĩrĩrĩ na akamwĩra address ta my age mate atĩ nĩ atĩa president angĩũka ha president wa bũrũri augĩrĩrio we wĩ gũkũ na nĩwe chair wa kĩrĩa rĩu what tũngĩkoiga chair wa UDA na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ na Kindiki anoiga kaũndũ menye kau karauma directly kuma kũrĩ president that is something discussed and a question raised koguo rĩu ho nĩho maũndũ mothe ma Cecily Mbarire maumĩte na nĩronia nginya ira Kindiki after Mbarire kũnegena rĩ Kindiki arathire acemania na atongoria arĩa angĩ a Embu you saw that koguo meaning nĩ gũtindĩkĩrĩria piũ na rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmire njuge Mbarire arĩ at the crossroad rĩ ararũa nake UDA mwena ũrĩa ũngĩ rĩ kĩama gĩake kĩa UDA kĩu arĩ rĩ Mount Kenya yothe nĩ yakĩehereire nginya gwake kũu akoragwo arĩ governor na akarora akona maica make ma gĩciaca marĩo still young nĩ ekwenda gũthiĩ athianga na kũu mbere koguo rĩ o ũguo ũkugĩte nĩkĩ areciria angĩka kĩndũ kĩrĩa areciria na ndĩna sure kĩu nĩkĩo ecirĩtie gwĩka nĩ gũthogotha aharaganie haha rĩ nĩgetha akiuma aume na ngũĩ biũ o ũguo ũrĩa ambirie kũigua anaigua mũteti ambirie kũnegena publicly na nĩ mũteti wĩna access kũrĩ president ambirie kuga andũ arĩa maratũmwo gwakwa kuma Nairobi anaigua mũndũ rauga kuma Nairobi rĩu arĩa macinani mũndũ ũngĩikara Nairobi Nairobi no gũtirĩ andũ angĩ makoragwo kuo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ arĩkanĩtie na andũ arĩa makoragwo nake kũrĩa macinani rĩu andũ arĩa maramũhũra mumĩte Nairobi na andũ Nairobi nĩ ũrĩa icagi-inĩ makoragwo mena igweta rĩũru tondũ nĩ inyuĩ mũrehaga ngũĩ kũrĩa koguo rĩ rĩu arahũrwo nĩ andũ a Nairobi arenda aumũrũrũke kĩama gĩkĩ na nĩguo egwĩka aume na ngũĩ nĩgetha gũkorwo kaũndũ ga gũthiĩ kuga na nĩonia mũturi rĩu ũrĩa anyitĩte thĩng'a wega mũno nĩ gũkorwo araumire na ndithimũko njũru mũno na to mũturi wiki na to Rigathĩ wiki ũriumakia thirikari-inĩ ũguo Rigathĩ nĩ gũkĩrutwo arutirwo to Mbarire wiki ũkuma ũguo gũkuma andũ aingĩ mũno a kĩrĩma gĩkĩ na ndũkamake ona wĩiguĩte kũrĩ majority oima aume na ndithimũko ĩmwe nene mũno nginya andũ marigagwo haiya kaĩ kũrakoragwo kũhana atĩa kĩama-inĩ gĩkĩ so that is a strategy nĩ strategy ĩrĩa menayo ona hagĩgakinya mwaka ũrĩa tugaga Raila nĩ nake nĩ agacomoka na njĩra ĩyo aume na ndithimũko imwe njũru mũno mũrigagwo atĩrĩrĩ kaĩ matũire meranaga atĩa haha mararĩ na handshake ĩno koguo ũguo Mbarire areka rĩ it's political it's the way to go akona arakenda gũkorwo arĩ mwena ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ acceptable thĩinĩ wa Mount Kenya no angĩkĩigua nĩ egũikara UDA arĩ o ciarĩ harĩ ũndũ tũramera andũ othe arĩa marĩikara UDA please gũgĩkinya gĩthurano mũtikagerie akorwo nĩ mwega mwĩ hau nĩho mũrĩ mũtikagerie gũka kũrũga president mũke mũmwendie biũ mwendie wheelbarrow piũ mwendie bottom up piũ mwendie maũndũ macio mangĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha mũgĩkorwo andũ makĩmũrora makona mũrĩ andũ aigĩrĩrĩku koguo wakiri Rĩnga nĩ kũrĩkio rĩkanĩtio nake ũyũ of course in fact ndĩroragia atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ kĩama kĩa UDA na nĩ kĩaumirwo nĩ andũ a Mount Kenya rĩ kĩna chair person atĩa wa kuma Mount Kenya okay that's a question kĩama kĩo Kenya nakĩo Kenya kĩngĩkorwo gĩkĩiyũria ndagĩka twambie na gĩkama rita rĩrĩ nawe gĩkama ũtwĩre ũrataũkirwo atĩa nĩ ndeto ici tondũ wakiri aroiga wĩkwambia kũhũrwo nĩ andũ a Nairobi weno wathira Gatonye Mũgĩkũyũ akiuga ũngĩigua gĩkaya nĩ nũme na mũndũ ndakayaga burĩ wa level ya Cecily Mbarire tondũ Mbarire areita Karinda nĩguo
Karinda Karinda nĩ kuga atĩa? Nĩ rĩtwa rĩake? nĩ rĩtwa rĩake etagwo Karinda. Etagwo Karinda. Karinda nĩ ararĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo ya mambura mau ma gũkũngũĩra Madaraka Day nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu, tondũ nĩonete nĩ kũracerwo ũtukũ na ndarerwo nĩ gũkirwo. Rĩu ningĩ mũcumarĩ ũraringwo ira, ndanetwo nyũmba ĩrĩa ya Karen na nĩ kũrokirwo nĩ ambunge, senator ararĩ kuo na women rep arakĩrĩ kũu na ndanetwo mũcemanio-inĩ ũcio. No ũndũ ũyũ wothe toguo wakiri arauga wonekire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na bishop mwerũ wokaga gũkĩamũrwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Embu, na andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũririkana nĩguo Rigathi ahagũrirwo gũgĩtuĩka kwĩna kĩũndũ kĩu kĩnene nĩ mũrekiri ũrĩa gũtagĩrĩire na gũgĩkorwo na kugĩrĩrio. Wa mbere nyambe njuge rĩarĩ ithabu rĩa gĩsiasa Mbarire aciumire. Hĩndĩ ciothe ũngĩkamenya kwĩna situation ĩroka itũra rĩaku, no mũhaka ũmenye wĩna andũ 50 kana 100 me mwena waku. Uri moria atĩrĩ ithe ndiramwĩrĩte nĩ gũgũkũ. No rĩu gũtirĩ andũ oĩ yake acio othe marĩ a Embu. Nĩ wanyita? Na hatirĩ mũndũ Sicilia angĩathire kũria atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ katuracirĩte atĩa hwaĩ. Rĩu werĩ aciumire maũndũ mothe rĩ nĩ nomo. Na tondũ gũtirĩ handũ mũtongoria wa bũrũri augĩrĩirio mbere ĩyo rĩ, akĩaciumu o ũrĩa gũkoragwo rĩ, noguo gũgakorwo rũciũ. Na ngĩore gĩtege kĩndĩ kĩrĩ kĩarĩ kĩerũ no kwaciragia andũ nĩ akenu. Rĩu andũ magĩciragia na ningĩ nĩ neighbor. Rĩu andũ magĩciragia atĩrĩrĩ nĩ ta Mount Kenya East rĩ nĩ tũranyita mbaru thirikari. So mwena wa Mbarire ta gavana kana ta politician ũkoretwo kuo rĩ nĩ afĩrire gwĩbanga na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Whether you are in opposition kana wĩ mwena ũrĩkũ na gwaku nĩkuo kũrokwo, ona wĩ mũmbunge ona wĩ MCA, no mũhaka mũkorwo na karĩko na andũ arĩa marĩ mwena waku, tondũ nĩ gũkaga gĩtaraire ndũĩ umbĩkĩirwo kĩihũno. Na no ũndũ ndĩrakĩra mũmbunge wa Othaya ũrĩa ũragĩũka wĩtagwo wakirie harĩrie gũkoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩ ũrarũgama kũu kana angĩkorwo Mheshimiwa Ikonya nĩ ararũgama kũrĩa Kiambu eharagĩrie he mũndũ ũngĩ ũrarũgama kũu na no ũkorwo nĩ oĩ gwĩbanga. Koguo njugaga Sicily he handũ agũire na nĩma ũguo iguaga akĩnegenio nĩ Kindiki mũtongoria wa bũrũri angĩũka augĩrĩrio gwaku atĩa. Nĩ kuonania kwĩ ũndũ utaneka ũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ Gatonye. No atakĩrĩ ũkũu kũndũ kũingĩ. No ĩyo nĩyo yarĩ kĩambĩrĩria. No ta njĩra atĩrĩrĩ Gatonye. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arathiũrũrũkire gĩcigo kĩa Mount Kenya. Whether it was hired or what, we mwenyewe kũrĩ andũ maugĩrĩirio thabarĩ ĩyo no athiũrũrũkire Mount Kenya yothe kaunti ciothe na ndaugĩrĩirio ta mũndũ kĩũmbe. Ona andũ arĩa maugagĩrĩirio nĩ ambunge arĩa mangĩũka gũkĩrĩra maũndũ matiganĩte. Meaning nĩ kwarĩ na arrangement cihana haha mũndũ ũrĩa wafĩrire gwĩbanga na gĩtwa rĩake rĩgĩcuha rĩ na nĩrĩo nĩkĩena thĩna ũyũ wothe rĩ nĩ Sicily. No namba 2 ĩ haha na nĩguo kũhana. Sicily nĩ athikĩrĩirie ũrĩa Embu kũhana na Sicily no akorwo njĩra-inĩ ya kumagara. Na thĩinĩ wa siasa niĩ nĩ ngũregana na wakiri. Gũtirĩ ihinda rĩega rĩa kuma handũ. Ihinda rĩa kinya wĩyeherie thiĩ kũrĩa ũrathiĩ no thiĩ mwena nĩ ta kuonoka. Ihinda rĩa kinya nĩ rĩa kinya. Na rĩu angĩkorwo ground ya Embu nĩ regete UDA gũikara hau no ũkorirwo you are assured gwĩ handũ ũgekĩrwo nĩ thirikari ĩgoka angĩkorwo nĩ ekahotana. Na number 2 you are assured he position ũgakĩheo kana gũkĩnominatwo gũgĩtuĩka kĩndũ fulani. Ndũĩ no ũkiume governor nominatwo senator wakĩrora maũndũ ũguo. No tondũ Mbarire nĩ arathoma ground na nĩ akoretwo kuo by the way, nĩ ũkuona nĩ UDA araikĩria warning kana signal ũguo mũkĩte rĩ to mũhaka tũtũranie na inyuĩ ona ni no nyumagare. Aya ndeke njoke karwe kwĩ Mheshimiwa maitho ma bũrũri no ũkĩũria-inĩ gĩkĩ tũthiĩ ũrĩ hanini no gũgĩcokia ndeto yaku ĩgiĩ maũndũ maya mothe. Timing siasa-inĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Very important. Na gĩtĩ kĩa Mbeere North nĩ gĩtĩ gĩa bata mũno kũrĩ kĩama kĩa UDA tondũ kĩama kĩa UDA kĩahotwo Mbeere North gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩanjĩrĩria gĩa mũthia wa kĩama gĩkĩ. Ũririkane UDA yaciarĩirwo Kĩamba
na hau niho Jubilee yacokire kuonerio thina tondu hindi iria hakiri ciaingirire kiama giki ni kiagia na mombugire ni kiayukio undu ucio wakindirirwo kuria mwena wa Kiamba so mbere no thie kana riu Kiamba uria yahanaga so timing ino ya gukanira na mbarire ndukuona kai UDA kari yo erera tha kunguru takegwira ndumwe timing ni important to siasa-ini timing ni important ginya aspects ciothe cia muturire ona biacara-ini ona radio-ini ona ki timing is important hahe mundu maigana ona ngwenda kukwira mundu gwitwo Gatonye wa mbere mutumia gwitwo Mbarire ni mutumia muhovanirie ni maundu maingi na ni mundu ukoretwo ni maundu na njira nyingi na maundu mau magoka akarigwe gwika atia number 1 Embu niyo yari ya mbere kwambia inegene andu makinegena na guku thiini Embu niyo yari ya mbere kumukania ndiko nginya tukima upload kumera Embu ni mweka wega tondu maundu maria mathuguta maria tukona mo ni nyumweka atia mwamukania ajeno rwa kamwana kare kanyititwo migwate rukurikana kuma kamwana kare kanyititwo migwate nginya higura president ari ku rikane kale okanyite bado hindi Billy Mwangi ucoke rikane atiriri Sisri beside gukorwo ati niwe governor wa Embu niwe tia wa kiama gigwitwo UDA sorry UDA heno ndomo UDA reka jabe jeherie point ya nini ngwire UDA uri reka UDA ni rabia ku restructure kiama na habia ku restructure kiama ndijihota gwika restructuring ya kiama toria kiama kieru kijikwo hana positions kiria ni kumenya atiriri wa mbere popularity itu kundu gwitwo Mount Kenya region ni thiru na ni kuo gite giatia kiri is it worth gite kiu gwikara oro ku haya number 2 kitege kia mbere north in as much as muriga ni very important Sisri Mbarire we mwenyewe ojikonde ne president ya kugiririo we uwe no adeliver kitege ki asa okay so Sisri abete akaregwo ni andu ake Embu UDA ikona ndangideliver gitikiu nekona wega biu gitikiu gia gukorwo ati niwe chia wa UDA Embu gitirateithia UDA ni west wanyita koguo utaratha gite kiu matunyane matware kundu kungi na tha ici Sisri niyo gite ni githiu ni guthii kirathie ni kirona riri uguo akiri arakwira ringi mutumia ni achuza awe katiriri kuma na Embu handu ha gutwika gete uthio tuko andu maiga ati to mutumia ona gacago imire na yo wanyita muru ni arakahutha ndarubu rumwe kiumiria agikaga andu makimenye so arageria gwe salvage wa mbere kuria kwenda competition ni nene muno ya gite kia governor wa Embu koguo ni arageria gwika atiri kurora kana no ahote kugia na an exit strategy tondu no waregwo guku ciare na no waregwo president ni akurega kiama ni gia kurega arenda kurora kana hihi ni agukirigia na raia aime akiuga ndi kuingatwo kuria oke mwena wa raia nigetha roreka ni ku in favor ya raia tondu he undu umwe oi gite kia mbere north ni moyo wega biu ona majikate UDA ndijikiona okay nwanyita ucoke tuato twinjari okuria Embu mathuguta bandu Embu mahana roguo ucio muturi niongerera riu nona rogera so twinjari koguo mundu gwitwo Sisri ni mundu wabatie gwitikira atiriri matuku make UDA ni mathiru mararario roho okay so ndiko ndagura atiri they have started restructuring kiama so teke gurie mweshimiwa agikorwo ne manego structure mara structure na makona gitigi ki Mount Kenya ni west togo wagari ni kuonania finally president ni give it up na Mount Kenya ndiko kuhana as it is ndio ngwire ndumwe akegwira ru ndeto iria ngwiraga maitho maburi monaga ndeto cia thiini ndakuri na cikaro cirikaritwo na cikaro ici cikarwo ici gagatiriri cikaro icio president igura ya kukire rathiruka Mount Kenya region yothe intelligence ya mucokirie report ikimwira after kurikia guthiururuka na after gutumira mbeca icio ciothe rating yaku ni guthira thire thi ti kwambatera batire akimakio ni horo ucio muno after kuhuthira mbeca icio ciothe wathiuruka Mount Kenya basically rating yaku ni guthira thire thi gukira ore rari utokite atia utokite tondu ona wagiuka kwanja andu okire nao andu ta icungwa nao uria makiugirio na kinaki so yagithie thi so akiuga atiri nie nda give up na ki na Mount Kenya akirwa aca tondu Kindiki ni aragiukire ndu tiagwo utari ki utiagwo utari mwatie tugwika atia twethere tubeca tuthiuruke kundu guku turore kana tugwika atia ni tugu salvage ohoro wa economic empowerment programs niho ciaimire
Okay. Nona gutura gucokanĩrio tuhotherwo nĩ mbia icio ciarutirwo cia kugeria rĩrĩ maheirwo mĩeri ĩyo ĩtatũ macoke kĩrĩma-inĩ meke economic empowerment programs in every constituency Kiambu menya rĩu gwĩkĩtwo constituency kenda itigĩti ithatũ uranyita andũ magĩthiĩ kũhotherwo nĩkĩo raigua magĩthiũrũka kũndũ guothe mostly Mount Kenya region tũtũraigua tũgĩthio njaĩ no twagũteithia andũ mbaũ but maigire nĩ mekũhota gwĩka atĩa gũcokia kĩrĩa as it is right now mĩeri ĩtatũ ĩtigĩtie thikũ cigana ũna na nĩ maremetwo mogoka na indo ciothe makanengerwo nginya mbeca iria ciarĩ cia relief na kĩna niĩ ndina problem na mboco by the way niĩ ndĩrĩ andũ arĩa matarĩ na thĩna na mboco kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ tũreherwo mbeca cia kũhanda ũnjũĩ ndehera kiro 2 cia mboco cia kũhanda na ũndehere gabataraitha nĩ wandeithia mũno ũkĩra kũhanda wahota gũkĩreherwo uruge no sawa reke tuge atĩrĩrĩ reke tuge wareherwo mboco ĩka ũrĩa ũkwenda nacio no rĩu nĩ cikwenda iria mũthemba ũrĩa certified wa kũhanda nĩ kũrĩ mboco itangĩhandwo ti ũguo nĩ kũrĩ yumaga wegega yahandwo tondũ nĩ certified ya kũhandwo tondũ kũrĩa kũngĩ guothe kũrathio thĩinĩ wa bũrũri gũtirathio na mboco ici cia kũrĩo marathiĩ na cia kũhanda haya nĩ tume hau rĩu koguo kwĩna wĩra ũbangĩtwo wa kũrutwo wa kũrehe Mount Kenya region within mĩeri 3 na nĩ mũremu na tondũ nĩ mũremu nĩ twĩke atĩa rĩu nĩ mwambie gũkũnja indo ciothe atĩa makũre kĩndũ kĩu marakũnja nakĩo matinjĩ kũnja rũa magũmutigĩre gĩtĩ rĩu Cicilia menye gĩtĩ gĩaka atĩa kĩu nĩ gĩthiu gĩtwarwo kũndũ kũngĩ gĩkororwo kana hihi mangĩheo gĩtĩ gĩa cia wa UDA so waikia maitho koguo ũreciria to Cicilia ũgakona gũgĩthĩnjwo to ũgũthĩnjwo nĩguo gũthĩnjagwo reke ngwĩre ũndũ ũmwe actually ũrĩa mareka nĩ atĩrĩ magĩthama kwehera gĩcigo gĩkĩ tondũ nĩ mona ti kwega nĩ mekũhĩtũka na andũ aingĩ mũno actually governor wothe ũroneka tarĩ kĩhingo gĩa thirikari ĩno ubia casualty ũkũigua rĩu mũndũ ta wa Matangitho ndĩigua nĩaigua anyitĩtwo nĩ aretherwo mahĩtia nĩ marĩa mamenyekana no iguagĩrĩtwo in a minute rĩu andũ acio ũrona kang'ata nao there will be a lot of casualties tondũ gũkũ nĩ kwarema rĩu megũthiĩ rĩu ũrĩa ũgũkũrũgama njĩra yao magĩthiĩ mekũhĩtũka nakĩ tutanathiĩ kwĩ Mheshimiwa Mutonya rĩ nĩamenyithio kĩroko kĩa ũmũthĩ Cicilia nĩ aima Karen mena majority leader wa county assembly ya Embu gwĩtwo Mũrĩithi nĩ makiuma na Kindiki kĩroko kĩa ũmũthĩ gwĩciria nĩ maraiguire nĩ gũthũkire mona gũkorwo na reconciliation Mutonya nĩ agĩthiĩ no menyonyo reke andũ maroka kũu no karĩo Karen yakwa ũmũthĩ ona ira ithe ndarĩ na cia korwo nĩ kũnyithania Karen nĩ gũtinagũrwo ũmũthĩ korwo nĩ kũnyithania Embu ĩkĩranyithanirio ira nĩkuo andũ arĩa atongoria arĩa aingĩ a Embu mararĩ na deputy president kĩrĩa gĩatũma ũyũ okeika mũndũ gwĩtwo Cicilia mena majority Cicilia can tell you for free your goose is cooked weka atĩ rĩu kaguzi nĩ karuge no kũihũrĩrwo no menye thirikari ĩno nĩ ĩrĩ kaũndũ very funny no ĩthiĩ ĩkũhe nginya gĩa kũrĩa na kĩ no gĩkinya hau nja ũnengerwo mbahaca wĩrwo ũthiĩ ũmĩtware ta gũkũ gwa Kameme woka wamĩrehe gũkũ wĩrwo ũnengere Gatonya hingũre athome ukorwo rwa mu wale niwe gubutitwo aya oririkane ona muturi aneagwo ndomereri agathome akimenyekaga ni araikio nja indi athoma mathiko-ini agicoka akirukwa nja ndo amaikagiria we no arehete mathiko-ini aya reke ndithi hanini ngioka guka hari we Mheshimiwa Mutonya no riu guko handu hau njurie kiuria tofauti ino ni mitambo ya Kameme FM. Adam Capital ni maragwita project yao primary etwo Zuri Springs. Zuri Springs mwena wa Juja kilomita 7 kuma Thika Road barabara-ini ya Juja Gatundu. Zuri Springs ni kundu kwega ungeka muci waku wa guikara tone gated community kwina mai thitima ready title deeds barabara njega na kwina demu broti ya 8 acre marakwenderia 3.3 million. Oho Adam Capital mena financer niwe KCB guteithĩrĩria kuriha okahora kahora ukareha deposit ya 990 ugacoka ukaheo payment plan ya miaka 10 warĩkia kuriha ukaheo cashback ya 330 ni undu wa horo makeria hura 0111 053 724 warie na Adam Capital. Legends get dirty but ushindi Legends kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau
nini ametumwa. Juu amepatana na Agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Haya, oregi ndira kwiroro Adam Capital ni maragwitira project yao njega muno yetagwo Zuri Springs mwena wa Juja kilomita 7 peke yake kuma Thika Road barabara-inĩ ya Juja guthie Gatundu. Zuri Springs ni kundu giaka muciĩ waku wa gwĩkara kana nyũmba cia biacara nĩ kwendu maka nyũmba makendia nĩ gated community kwĩmae gwĩthitima ready title deeds barabara cia thĩinĩ magathondeka wega muno. Kwĩna natural dam, kwĩna barabara kuri andu aria mendaga gugitembea oguo kana gugitengatengera, kwina mititu maundu marĩera rĩrĩ nĩ rĩera itheru muno na broti ya 8 urenderio ciringi milioni 3.3 oho Adam Capital makanyitana na bengi ya KCB nigetha ati we no ũrĩhe kĩaya gĩaku kahora kahora, na haha nĩ handũ ha bata tondu no ũkorwo ũkĩheo mĩaka 10 ya kurihira kĩaya gĩaku. Ndetona ikagira muno makĩria tondu warĩkia kũrĩha nĩ ũranengererio cashback ya ciringi 330 no wega ũmarĩrie haha nĩ handũ ũngĩteng'era nginya thaa ici ũguo wone mũgũnda ũyũ. Namba nĩ 011053723 o rĩngĩ 011053723. Ukiedia indo cia kurira kana metha cia kurira. Ukiedia thimu kana ukiedia na thimu. Ukiedia inanda kana ukiedia mai. Ukiedia hardware. Biashara ni mithemba meingi na mabataro macio ni matiganite. M-Pesa Business Credit irakuhe mweke wa fuliza biashara na ngombo cia till cia taasi. Wihingurire mieke ino ya kugacirithia biashara yaku na njira huthu no kahitukirio ngombo na ihenya ukihuthira M-Pesa till yaku. Iri thiini wa app ya M-Pesa Business kana no hihinye *234# oria urahuthira till yaku maita maingi no gure kuria makiria. M-Pesa. Haya, Nice Digital City ni maragwitira gikungwiro gia gakenge ka okeru muturetwo Nice Extra Premium. Uyu ni mutu waku wa ngima uria uraruga ngima imwe njega muno, no tuge ngima very nice. Aya niyo makureheire mucere witagwo POP Shori Grade 1 na no magĩkoragwo na Nice Rice Millers, na muthenya wa Friday muthenya wa gatano ka kiumia gĩkĩ mweri 3 nĩ ũgoka ũnyitanĩre nao magĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno. Rĩrĩ nĩ igongona rĩgagĩkorwo rĩkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, na nĩ ũgakĩrengererio kĩgoco nĩ Ciro wa GP na maũndũ nĩ magagĩkorwo memega. Ũririkane muthenya wa Friday mweri 3 nĩ thaa 3 na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Kameme kayukamwe Kameme kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru Kameme 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera ruhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme kayoka moige. Aya, nitwacokereria no ririkane Safaricom marakwĩra maisha poa ni digital nĩ ngwĩrire ũngĩthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom no hote ku upgrade nigetha umega thimũ kau karahũthĩra mũtambo wa 2G kana 3G. Andũ mathire tene me 4G na 5G nigetha hote gũkenera faster internet, tondũ maũndũ mothe magĩcokete
mitambo-inĩ ĩno ya internet wathi kũrĩa gwa Safaricom thimũ yothe ũkwenda nĩ ũkũmĩkora gũkũ. Aya mheshimiwa Mutonya ndĩrenda gũka harĩ we ndetoro ĩno ya Sicily no kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ kuoneka andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũhinywo. Mheshimiwa Ikonyaro andũ nĩ mekũhinyangwo. Ndiũĩ ũngiuga atĩa tondũ angĩgĩkorwo nĩ ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ amwe thaa ici ũguo maratetera thirikari na maratetera mĩtaratara ya gĩthirikari. Andũ amwe arĩa twagweta ũhoro wa mũtumia ũyũ wĩtagwo kana mũtumia mwĩthĩ wĩtagwo Rose ũrĩa ũrahingĩrĩtwo MP no hĩndĩ ĩrĩa gakinya nĩ kũingatwo maraingatwo kana nĩ gwakĩnyitana andũ acio nĩ magoka na makiuge ĩhĩ rĩu niĩ nĩ ndauma kũrĩa ti kwega tũbatiĩ gũkaneka atĩ na andũ ta aya. Kahinda kao gakinya tondũ nĩ gagũkinya. In fact ũtiganu wao ũrĩa gũkorwo kwao thirikari-inĩ kahinda-inĩ gaka na kuma kwao no mahinda. Kahinda kao no gagũkinya na no makuma tondũ gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. In fact amwe ao arĩa ona maregeire thirikari-inĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ngwĩraga wa mbere nĩ arĩa maramenya mena tenda matarĩhĩtwo, na kerĩ nĩ arĩa maramenya mena macira maritũ ta arĩa mena macira ma kũragana thĩinĩ wa magoti, ũguo matirenda marũke thaa ici macoke manjie gũbuatwo nĩ thirikari, na arĩa aingĩ ta magavana arĩa me kũu tu tondũ wa gũkorwo nĩ maramenya mangĩhĩtia mauge nĩ marenda kuma kana marie mũgarũ na kana moneke ta marathiĩ mũgarũ na kĩama kĩa UDA nĩmo impeachment nĩ cikũmabuata na mena kĩonereria kĩega harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza. So nĩ ũndũ wa gũkorwo me hau nĩ ũndũ wa tũmacira rĩ tũkamarora na ritho rĩa tha moka hĩndĩ ĩyo matwĩre rĩu ndingĩakiumire no rĩu nĩ ndacoka na mũciĩ andũ aitũ rĩu nĩ ndoka kũndũ kũu niĩ ndĩrarĩ o hau kũbangaiza tũgeka atĩa nao. Nĩ twĩraga andũ aitũ maita maingĩ Gatonya rĩu wekega nĩ gũcokia ũhoro ũcio maita maingĩ nĩ tũtindaga tũgĩcokera gũkũ kwa baratha. Mũndũ wothe waikirie kura ya finance bill kũhĩtũkia finance bill mwaka ũcio ũrahĩtũkire, mũndũ wothe waikirie kura ya kuga andũ ta Rigathĩ Gachagua marutwo, na nĩkĩo twĩ mathĩna-inĩ marĩa twĩ namo thaa ici atĩ nginya andũ aitũ makĩhũrwo matirona ũru matiraria ũru na matiraigua ũru wa thirikari ĩno. Andũ acio othe ona mangĩkanarũga na manengerwo tigiti wa DCP tondũ kũrĩa kwa Wahome rĩmwe nĩ njĩtigagĩra rĩmwe ndona ũrĩa kũrathiĩ, ona mangĩkanoka na mbia na makonia atĩ ici nĩcio tũrathiĩte kũmũgĩrĩra kũrĩa thirikari-inĩ rĩu nĩ tuoka mwena wanyu, andũ matikanetĩkĩre kũigua mũgambo ũcio tondũ magakorwo magĩũka kũmahenia na thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ thutha wa gũthurwo rĩngĩ angĩkorwo nĩ magathurwo rĩngĩ magacoka o mĩtugo o ĩrĩa mararutĩte mĩaka ĩno ĩtano na ĩrĩa matũgereria. Aya no maugire atĩ tũrĩ andũ a kũriganĩrwo, no mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ tũriganĩrwo, nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ tũriganĩrwo nĩ maikirie finance bill, nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ tũriganĩrwo nĩ marutire Rigathĩ Gachagua, nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ tũriganĩrwo mathĩna marĩa mothe matũgereirie kahinda gaka na tũkĩmagerera matiratwaragĩrĩria. Koguo hĩndĩ ĩno ya gĩthurano yakinya andũ matikanagerie kũriganĩrwo tondũ ĩyo nĩyo ngo ĩrĩa tũtigĩtwo nayo. Njoke he mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire. Cecily Mbarire ti mwana siasa o ũguo kana mwana siasa wa kũhũthio. Ũyũ nĩ mũndũ wĩikarĩte siasa-inĩ gwa kahinda. Ndigwĩciria ona thĩinĩ wa UDA nĩ kũrĩ na wana siasa aingĩ mena experience ĩrĩa Cecily Mbarire nayo. Cecily aingĩrire bunge rita rĩa mbere mwaka wa 2002 anominatĩtwo nĩ kĩama kĩa NARC. Mwaka wa 2007 Cecily Mbarire agĩthurwo ta mũmbunge wa Runyenjes. 2013 agĩcokio ta mũmbunge wa Runyenjes na kĩama gĩa TNA. 2017 Cecily Mbarire nĩ ageririe kũrũgama gĩturwa kĩa ũgavana magĩcindana na mũndũ wetagwo Martin Wambora ũyũ wa mĩoyo kenda, na akĩhotwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambora na kura nini mũno nĩ ũkũririkana gĩthurano kĩu, agĩcoka akĩnominatwo rĩngĩ agĩcokio thĩinĩ wa bunge. Rita rĩrĩ mwaka ũyũ wa 2022 Cecily Mbarire arathurwo eta governor wa Embu. Ũguo nĩ kuga Cecily Mbarire kuma 2002 nginya ũmũthĩ 2025 mĩaka 23 akoretwo siasa-inĩ active, mũthure kana nominated no thĩinĩ wa ũteti atarĩ eherera. Nĩ andũ anini mũno mangĩaria ũhoro wa kuma 2002. In fact nginya Kindiki ũyũ maracindana nake, Kindiki aingĩra siasa-inĩ mwaka wa 2013 rĩrĩa athurwo rita rĩa mbere. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire nĩ mũndũ ũĩ gũtwarana na mahinda na mũndũ ũĩ gũthoma rũhuho rwa siasa. Wathikĩrĩria Cecily Mbarire maũndũ marĩa araria nĩ tondũ nĩonete kuma mweri wa Januari Kindiki akoretwo
rĩngĩ na rĩngĩ akĩingĩrĩra ũtongoria wake wa kĩama na akĩingĩria ũtongoria wake wa kaunti ya Embu eta mũtongoria mũthure thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Embu. Maũndũ tuonete Kindiki agĩkorwo agĩka. In fact, Kindiki no tuge onena thĩna na atongoria othe arĩa me Mount Kenya East, tondũ akĩgeria gwĩkindĩra aroka akahũrana na mũndũ ũgwĩtwo nginya Joyfrey Ruku, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩngĩ agĩũkĩrĩra Ruku arahũrĩte Ruku oro rĩu akamũhũra biũ na me constituency ĩrĩa arĩ ariganĩirwo nginya kwĩna by election thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩu kĩa Mbeere North. Thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthoma mahinda, amenye andũ a Embu nĩ mathire tene na ngoro cio nĩ ciaumire thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ohanini tu mheshimiwa, ohanini tu ngwĩre ũhoro wa multi currency card yaku makũrĩa gwa bengi ya KCB. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ ĩyo nĩyo kandi ĩragũteithĩrĩria gũcenjia mbeca kuma mbeca cia Kenya nginyagia mbeca cia bũrũri ũrĩa ũrĩ, na haha no ũkorwo wĩna kanya ga gũcenjania mbeca cia mabũrũri 18. Tathi na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire ambe amenye atĩ andũ a Embu ngoro ciao nĩ ciaumire harĩ kĩama kĩa UDA, nayo UDA nĩ terĩkanĩtie na Cecily Mbarire, tondũ wĩra wa Cecily Mbarire ũrĩa mũnene mũno arutĩte nĩ hĩndĩ ĩno akinya akũrũgamĩrĩra kũrutwo kwa Rigathi Gachagua ta deputy party leader, arũgamĩrĩra kũrutwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Malala eta secretary general, arũgamĩrĩra kũnyitithanio kwa UDA na ANC kĩama gĩkĩ kĩa Mudavadi kĩa Merio, na acoka arũgamĩrĩra kũnyitana rĩu kwa mũngano wa Kenya Kwanza na ODM. Koguo wĩra wake ũkĩte ũkĩnyihaga nĩ ta mũndũ ũrĩa ũthiaga agĩtemaga ihwanga kana ciĩtagwo honge cia mũtĩ, rĩu harĩa gacũmbĩrĩ rĩu kũharũrũka gwake nĩ non stop, hatirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria gũthiĩ nginya harĩa thĩ. Ataneka ũguo rĩ, nĩ athome ibuku rĩrĩa rĩrandĩkĩtwo nĩ Mũturi, nĩ athome ũrĩa Mũturi araumire thirikari, nĩ athome ũrĩa Rigathi Gachagua araumire thirikari, nĩ athome ũrĩa Malala na arĩa angĩ maraumire thirikari-inĩ, nĩgetha ume na ngoro cia andũ ajia tene na ajia gũbanga andũ aku tene. No ũririkane ndagũkorwo na njĩra hũthũ, tondũ naguo mwena ũrĩa ũngĩ andũ ta Gĩtonga Mũkunji nĩ marana rĩu mũndũ ũyũ ndariri ici rĩ arorete gũka kũrĩa gwitũ wa Munyoro, na tondũ Gĩtonga Mũkunji nĩ areyarĩire ta governor candidate mtarajiwa mwaka wa 2027, nĩ aramenya ũyũ oka rĩu agũka kũmũthigitha tondũ agũka na indo, na hihi tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa akuoneka ndanauma na njĩra njega rĩ hihi oke na sympathy. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire nĩ kahinda gake kega ga gwĩcokanĩrĩria, eke mathabu mega atĩ akiuma a make sure ndanauma wika, auma na andũ a Embu me thutha wake. Sawa, wakiri kĩama kĩanyu ndego nĩ mũnairio mũtigũthiĩ Kasarani na mũrero mũtigũthiĩ kĩharo o gĩothe kĩa mũingĩ, ũguo nĩ kuga nginya cukuru nginya kanatha rĩgakanjũ mũtingĩthiĩ. Of course mũkũrugũrĩria kũ ũngĩona kĩama kĩrakinya na nyambe ndĩkanie na ũcio Mbarire. Mbarire arĩ student leader na arĩ university, koguo arutĩte wĩra mũingĩ mũno wa gĩciaca. Kĩama gitũ gatanya kĩragĩrwo nĩ gũkorwo gĩkĩrugũrio ira rĩu nĩrĩo kũrugũrio hingo ĩyo gĩkĩarĩ kũrehe mothiũ marĩa marakĩrũgamĩra thĩinĩ wa next faces. Rĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrugũria, na tũgĩkĩrwo tũtikũrugũria ona nĩ ndaigua tũtikũheo iharo ingĩ. Ona ira nĩ kũrarĩ mũcemanio wa NEC na kũranĩrĩrwo kũrerwo atĩ mũthenya wa kũrugũrio nĩ ũkanĩrĩrwo. No ũmenye mũtiũĩ rĩu nĩ rĩ tondũ mũthenya nĩ ũrĩa anĩrĩrwo nĩ kĩama kĩenyu, koguo at the moment ona arĩa tũkĩ members matiũĩ. But ũririkane ũngĩona kĩama kĩragirio tondũ nĩ ciana kĩrugũrio, ũngĩona kĩama kĩragirio kũrugũrio rĩ nĩ kĩramenyekana gĩkĩ rĩ kĩarugũrio nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ. Kĩanjũria kĩarugũrio karete gĩgwĩka thaa ici gĩtareka. No ũtirĩ ũndũ gĩgwĩka differently gĩtareka rĩu. But you see rĩu nĩ mũndũ ũrakorwo agĩciria atĩrĩrĩ, kũrugũria kĩama nĩ harĩ impetus ingĩ, nĩ harĩ mahinya ũngĩ ũrakĩhe. Na harĩa tũrĩ at the point kĩama nĩ kĩra register members, nĩ kĩreka maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ kĩrahe officials, nĩ kĩrathondeka coordinators cia counties, nĩ kĩrera andũ arĩa marenda kũhingũra maobici ma apply kũrĩ kĩama mathiĩ makahingũra obici constituencies-inĩ. Kau nĩ kaũndũ karĩa hihi karecirĩria atĩrĩrĩ no gĩke wega mũno gũkĩrĩ kĩrugũrie rĩu biũ. No ũngĩkona kĩama gĩothe ona gĩtiragirio nĩgetha gĩtigeke kaũndũ, no gũkorwo nĩ kaũndũ kathomirwo hingo ya Moi, thirikari-inĩ ya Moi ya gũtuĩka atĩrĩrĩ kĩama gĩothe ti gĩothe rĩ ona kĩna hinya ũgerie gũkĩhinyĩrĩria biũ. No mũndũ ũrĩa ũrageria gũkĩhinyĩrĩria no mwaka understand atĩrĩrĩ ona acio arahũthĩra gũkĩhinyĩrĩria marĩ o thĩinĩ wakĩo na gũkũ rungu,
no kahinda gatakinyite uguo muhecimu Ikonyaro iga mariumura muthenya umwe makwire atire kwa heri tutoire turutite wira na kiama giki na giki nikio kiama kira turenda because it is a people's idea it's an idea yes ona no tukigurerie haha round about ya githori gugo Ikonyaro iga kana kodo fata kuruguria kero kuruguria gatonye support na tulio hau Safaricom ira kwira maisha poa ni digital viduka-ini ya Safaricom ugure thimu njega ya mutambo wa 4G ndira support wa kiri muno no ni ndirona ona matuhithiire kandi hana haria tondu ihinda ria mabwebwe ria ciama ona giki tureta UDA kuri o undu gigwikwo koguo no tukorwo mabwebwe mau ma ciama kurugurio mahanja ma ciama ti kinyu koguo ni marai na ihenya ona ihinda riri nacio maramagiria no maramafevire makakorwo na mabwebwe mau mega na kiama gikorwo gikiega hindi iria ihinda riririo na ihinda nirirakinya ririo kuona ciama ona riu nducionete ciina guku rungu ndaiguire guku kirima-ini kwina ciama 33 no ikorugurio no muhaka amwe meyumirie tondu no ikoragwo cibahasa ni cia haya hindi ya githurano no muhaka ciyumirie imwe ndiri cigwa na ndiamenya cia ruguriirio riu niguo he handu he gukinya irugurio na he handu he gukinya gukorwo na rebranding wone andu magiuka hamwe na ciama tofauti koguo maticereirwo na me ihinda-ini riria riagirire no ona uguo mareka na kiama kiu ihinda riri mathi na mbere na gukinyita kendo mwetigarite kiuga kaundu wa kiugo kaundu nderorera page ya mundu gwitwo Kithure Kindiki na mundu wothe oi Sicily miaka yothe oi Sicily siasa-ini ungikorwo ni guthoma kindu gitagwo body language uthie page ya Kindiki wone maito wa Buti Mukenu. Let me tell you something. Sicily ala complain atiriri woke kurathio gugekwo micemanio Thino ti muthenya kira kira mara micemanio tuko micemanio tuko igetwo na nderorio ni tariri mundu aturi okaga gwaku maeka mucemanio na ciana ciaku na mutumia waku utuku acoke riu we wa complain agwite gwake riu aku explain ria marekaga gwaku agwite Nairobi riu aku explain riri uria marekaga gwaku it doesn't make sense ndwajita riu koguo ruo ukihana Sicily akihariria muthiere mwatigeithio ni mundu etagwo Duncan Gichohu Abui contractor thank you so much example ni utogutigana yo gucia ni example ire andu mekuona bicio wega ateta mundu agoka gwaku ageka mucemanio na ciana ciaku na mutumia waku utuku agacoka gagwita muthenya gukwira mucemanio wotu kuna mutumia waku rari ni thainya na ndagika imwe mathao kimenyithio ni